Andũ atatũ arĩa nĩ mabundi magwakaga nyũmba ya mũndũ kĩũmbe ya gũikara itũũra-inĩ rĩa Karai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahonokete gĩkuũ ciarera thutha wa mwena ũmwe wa nyũmba ĩyo kũmomoka marĩ wĩra-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wadi-inĩ ya Karai Nebat Mwaura. Nĩ ũndũ wa kũgũthagũthwo nĩ mahiga, magũrũ, moko, mũtwe no matirĩ hali mbaya na nĩ matwarirwo thibitarĩ. Kũringana na Mwaura, nyũmba ĩkoretwo ĩgĩakwo mũgarũ na watho kuona mwene ndararĩ na marũa ma gwaka kũrũmĩrĩra gũkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Nĩguo okĩte maabisa wa kaunti mayoka makĩrora na makĩona nyũmba ĩno nĩ ĩrakorwo na approvals, makĩrũgamia na haha hagĩkĩrwo X. Mĩario ya Mwaura ĩgĩkĩrwo hinya nĩ mbica cia rũri rũtune rũrĩa rũrakoretwo rwĩkĩrĩtwo kĩhingo-inĩ kĩa mwaka ũcio, ĩndĩ mwene akĩoneka gũthiĩ mũgarũ na watho na gũtwarithia na mbere mwaka ũcio. Maroire nafasi ĩyo, marona nĩ wega mathiĩ na mbere na gwaka. Kwoguo marakire kuma hĩndĩ mweri 16 na nginya ũmũthĩ matũrĩte makĩte, na nĩgetha make na ihenya nĩgetha matigakorerwo nĩ maabisa a kaunti nĩkĩo gĩatũma nyũmba ĩno ĩgwe. Onao aikari itũũra rĩu arĩa megwĩkinyĩtie a mbere na kũhonokia mabundi acio nĩ maratarĩrio ũrĩa makorire oro ũndũ ũmwe na ũrĩa mabundi macio mahonokirio. Tukire gũthara andũ arĩa mekũgwĩrĩirwo na maima andũ ana na twamanera matũrire mũsamaria mwema thibitarĩ. Atatũ acio rĩu maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩmwe Kikuyu, gũkũ nao maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kikuyu makĩambĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na mwene wa nyũmba ĩyo ũrĩa wĩhithĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũcio. Mwene nyũmba ndaikĩtio ngono tondũ ona ndarĩ aroneka kuma rĩrĩa nyũmba ĩgũire, ekũhũragĩrwo thimũ akoiga ndĩgĩkũyũ ndĩkũna no ndarĩ aracoka mũciĩ. Ciĩko cia nyũmba kũmomoka citarĩkĩte gwakwo kaunti-inĩ ya Kiambu ti ũndũ mũgeni, gũkũ aigithia nyũmba cia biacara o hamwe na arĩa maraka nyũmba ciao cia gũikara makĩũrio kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya waki wa nyũmba na kinyi nĩguo gwĩthema mĩtino ta ĩyo kũhanĩka na kũiga mĩoyo ya andũ aingĩ hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.